Giki ni gicagi kia Majengo mwena wa Nanyuki kaunti-ini ya Laikipia. Nikuo Ibrahim Kamwego na muciĩ wake maikaraga. Kamwego ni mũriũ wa Fatuma Hamisi, mutumia ũrĩa wĩrĩkanaga wahithire Mzee Jomo Kenyatta gwake nyũmba kwa ihinda rĩa thikũ 2 agiethanwo nake ni nyakeru. Na wakati alipotorokea pale walisho buibui kama mama. Alipotoka ndio alipoenda, akapatikana ndio akashikwa. Alirudi Nairobi. Fatuma Hamisi ni acokire akinyitwo ni maafitha a borithi na mihang'o-ini ino mũriũ wake Ibrahim Kamwego akigurara. Na mama yangu akija kushikwa, mimi nilipoona anashikwa nilitoroka. Kutoroka nikaanguka huko nyuma, watu wakanidamage. Ndio nikaumia, wakanipiga nikatoka imacho. Kiririkano kia ruho ruria muciĩ ũyũ wahĩtũkĩire gĩgũtũra nao mbica-inĩ, na rĩu ciana cia Kamwego irahoya thirikari ĩrũmbũiye aria maguraririo na kũhinyĩrĩrĩka hĩndĩ ya wiyathi ĩrĩ ta njĩra ya kũmacokeria ngatho nĩ wĩrutĩri wao. Babake Uhuru angepata damage hapa, yeye sasa tungekuwa ndio Uhuru tungepata, lakini tungekuwa pale tuko saizi. So ni kuuliza tu serikali kama iangalie watu wale wa zamani walipata damage. Kamwego ni ũmwe wa Akenya aria makoragwo na ũndũ wa hakuhĩ wa kũririkana o mwaka hĩndĩ ya mambura ma gũkũngũĩra mũthĩ wa wiyathi wa bũrũri wa Kenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui.